Thaisho gwanetha magatigirire kamirongo mugwanja omothe ni muthenya wa kana ni mweri 12 mweri-ini wa gatatu tukimulika maria me ngatheti-ini rucini ruru rina ngatheti ithatu na ngomberia na kumulika ni mariku mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka ngatheti ici ciothe ithatu. Ngatheti ya The Standard rugano rwa page 1 police in MP mada ngatheti yo no iratariria kiundu gia guthuthuria gikuo kana utuge uria MP wa Kasipul wetagwo Ng'ondowere oragirwo. Uyu ni mundu arathiirwo guku Nyairobi arathiirwo gatagati-ini ga barabara Nyairobi hari hakuhi na City Mortuary haniho arathiirwo na ndeto ino no irathi na mbere na guthuthurio. Maya ni maundu mathiite igoti-ini kuria andu marugamitio bao-ini magithitangwo na njuragano ino no riu ndeto ici igithie na mbere na kumbuka ni kuroneka ngari ya abithaa munene wa borithi nio imwe yahuthikite kurumirira MP na ngari ino yamurumirire kuma o kuria bunge nginya haria hacokire gukinya ati niho ekurathirwo. Uyu munene wa borithi agacoka agatariria akoiga we ona ndamenyaga ngari yake ni kuheana heanite, ndamenyaga ngari yake ni kuhuthirwo na njira teno ngiuka ne gugutariria ndeto iyo twarira taririo ni ngatheti yo ya The Standard. Ngatheti ya Daily Nation ngatheti ino rega looming fuel crisis. Ngatheti ino rega kwata gukorwo kwina githina kinene muno kia maguta. Turari horo wa maguta ma vetro na ni kuratuika maguta maria twina mabũrũri-inĩ wa Kenya mahota gwikorwo matingikinyeria mweri-inĩ wa kana ona vetro kuratuika yenyewe ndingikinya mweri 28 mweri uyu turi wa gatatu. niki ni undu wa mathina manene maria marathie na mbere, ni undu wa mbara irathi na mbere na gutukuranwo kuria bũrũri-inĩ wa Iran. Israel na America nio matherekeire Iran, nayo Iran nigetha ihote kwiyuriria na nigetha hihi githina giki gicoke gutuika ni gigutamba na githereme. Ni makoretwo magitwarithia thariko kuri mabũrũri maria mangi ma gicigo giki kia Gulf. Ni maguthite iganda nene cia maguta mabũrũri-inĩ ma bata maria makoragwo makiendia maguta ta kuria Saudia ona kuria mwena wa Bahrain ona Qatar. Kenya ni ikoragwo na mutaratara uria witagwo wa G2G. Kiganda kimwe gikoragwo gitwenderia maguta ni kia guthirwo na bomu ire ya kumbuka ya drone na kiganda kiu ni gitigithitie maundu mothe ma wendia wa maguta. Koguo giki ni githina kiria tugwikorwo twina kio no na thengia woguo na thengia wa iganda gukorwo ati ni hingitwo gacira karia kageragio maguta getagwo Strait of Hormuz. Gaka ni gacira karikitie kuhingwo na kuratwika Iran ona ni mambite nyambo cia bomu hau. Koguo kwi meri cingiko ciina maguta no meri ci ona gwa kugerera no kundu kwina thina. Ngatheti ya People Daily can an unlikely alliance redraw Kenya's 2027 electoral map. Ngatheti ni kugero iga mogano mweru wata ukana kurone guo gucokia maundu kana guo gucora mbica njeru ya siasa cia mwaka wa 2027 na haha ngatheti ni kamulika maundu ria mangiko mahana kugicoka gutuika ati kana gukinyanire gutuika gicigo kia Mount Kenya ikamba-ini na githi ni cianyitana na icoka cikorwo ciranyitwo mbaru ni gicigo kana ni cinyitanite na gicunji kimwe kia mwena wa Western. Koguo ngwataniro ino no ikorwo ina hinya munene muno ona ino ni ngwataniro igikorwo ati no iyukie uhotani na raundi ya mbere. Andu agicigo kia Mount Kenya othe manginyitana na andu ikamba-ini manyitane na andu agithi macoke makorwo mena ngwataniro na andu gicunji kinene kuma kuria mwena wa Western. Maundu no maikorwo me mahutha macio nimo mathabu maria maratarwo ni ngatheti ya People Daily. Macio nimo me ngatheti-ini rucini ruru na itanambereria na kurora maria me ngatheti-ini reke ngurie kana ni wihariirie ni undu wa WRC Safari Rally. Haha ni haria tukoragwo tugithie kuria mwena wa Naivasha. Giki ni kihinda gia kwaranĩria na arata aku mucokanĩrĩre ni ihinda ria gukenera mwago uria ukaga rita rimwe mwaka mwago wa WRC Safari Rally. Uririkane maya ni maundu makoragwo marugamirĩirwo ni bengi ya KCB. KCB ni marakwira no ukenere KCB Den Experience kuria mwena wa Elementaita ni Kikope Road. Maya maundu magakorwo magekĩka muthenya wa Jumamothi mweri 14. Thutha ucio tugakorwo na mwago munene muno kuria Hell's Gate muthenya wa Sunday mweri 15 na kuingira thiini wa KCB Hospitality Den igakorwo iri free kuri customers othe a bengi ino ya KCB. Nyambiririe no rende twirataririo ni ngatheti ino ya The Standard. Ni mwaka ũrathiĩ guthira kuma hĩndĩ ĩrĩa MP wa Kasipul wetagwo Ng'ondowere oragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi, ahũrĩirwo rithathi barabara-inĩ ĩmwe gũkũ Nyairobi. Cira wa njũragano ĩno no ũrathiĩ na mbere na magoti-inĩ no rĩu mũborithi wĩtagwo Juma Ali Haikal akoiga arĩ igoti-inĩ atĩ ngari ahete mũrata wake nĩyo yacokire kũhũthĩka kũrũmĩrĩra Were mũthenya ũyũ gwacokire gũtuĩka nĩ oragwo. Tũingĩre ndeto ĩno wega twarĩratarĩirio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard.
ngari iri gatagati-ini ka uthuthuria wa gikuo kia MP wa Kasipul witagwo Ng'ondo Were riu ni kumenyekete ati ngari ino ni abitha munene wa borithi. Ino ni ngari iri kuratuika ekwirwo njuragano ino mahuthirite kuma Were thutha muthenya uyu acokire kuragwo. Abitha uyu munene ni anarutaga uira igoti-ini na aroiga ngari yake muthemba wa Mark 2 KAZ 645Z ati niyo ekwirwo ya mahuthirite na ngari ino niyo mahuthirite kurumirira Were mamurumirire kuma o kuria Bunge nginyagia o barabara haria acokire gutuika ni ekurathirwo. Abitha uyu urarutaga uira etagwo Juma Ali Haikal ni Assistant Commissioner wa ruhonge rwa borithi, koguo uyu ni mundu wina giti kinene kuria gwa borithi. Akiruta uira, Juma aroigite ati ni mundu ahete ngari yake atekumenya ngari ino yake ni iricoka gutuika ni kuhuthika na maundu ta maya ma gumikuruhania na ndeto ino yothe ya njuragano. Uria ahete ngari ni umwe wa aria mathitangitwo na maundu maya mothe ma njuragano. Ngari ino riu iri gatagati-ini ka uthuthuria wothe uyu urathie na mbere thutha wa kuonekana kamera-ini hakuhi na kuria Bunge na thutha ngari ino ikoneka kiuma ngari ya MP thutha o riria MP ucio nake aikaritwo akiuma Bunge, koguo ngari ino yamweteire haria Bunge na ngari ino igacoka ikoneka hindi iria MP akinyite ihinda ria kuma Bunge, ngari ino ikoneka ni yamuma na thutha. Ngari ino yonekanite nja wa Bunge kindu ta thaa 9 na ndagika 14 hindi ino ni muthenya wa April 30 muno. Ngari ino no iracokaga kana ni yonekaga kamera-ini ikihura miriungu hakuhi na Bunge ikagera barabara-ini cia Parliament na Harambee Avenue. Rimwe ngari ino no yonekaga irugamitio parking thiini wa barabara ici ndagweta, uguo oragani marugamaga makarugamia ngari no nigetha hihi mateithia andu mbao, mateithia andu thahana, kana hihi nigetha matigekwirwo magacoka makoya ngari makahura muriungu makaragera barabara-ini ya Parliament magacoka makagera Harambee Avenue na magacoka o ringi kurugamia ngari ino nja wa Bunge. Hindi ciothe magika maundu maya ni monekaga hena ni haroneka hena gatuthi na gukamenyeka ati ino nduthi ona yari hamwe nao ona ino nduthi yari na maundu maria yari na andu aria mari maundu-ini maya mothe ma njuragano. Uthuthuria ni wonanĩtie ati ihinda rĩrĩ rĩothe ngari ino kuratuika yari na andu eri thiini, yari na ndereba na mundu ungi wa gukuitwo, na he mbica imwe ya kamera ironania mundu uyu umwe wakuitwo akiuma ngari ino akoneka akihura mathimu agacoka akagia na miario na mundu uyu wa moimaga thutha nake wari na nduthi na mundu uyu ningi agagicoka kuoneka agicoka ngari-ini thutha-ini. Ngari ino ni ironeka yumite ngari ya Were thutha na ngari icio cieri ciumanite thutha ikoneka ikigera CBD irorete na kuria mwena wa Hurlingham. MP acokire kurathirwo haria Valley Road hakuhi na roundabout ya kunyita barabara ya Ngong Road na maya ni maundu macokire gwikika thutha ucio, koguo ngari ici cioneka igikirania CBD na ikinyita bara ya kurona kuria mwena wa Hurlingham. Were na ndathire muno tondu haria roundabout-ini ya Valley Road hau niho acokire kuhurirwo rithathi. Muborithi uyu uretwo Juma aroiga ati umwe wa ekwirwo aya no njuragano nowe wamwendeirie ngari ino, koguo ino ngari ahuthagira ngari endeirie muborithi uyu. Mukwirwo uyu ritwa riake rikaheanwo agetwo William Imoli Cigari na ati ngari iyo endeirie muborithi mwaka umwe mbere ya maundu maya mothe ma njuragano, nake muborithi akoiga ati ngari ino endeirio ciringi 300,000 na ngari ino amigurite cash. Wendi uyu ona ndwandikaniirwo ni muborithi na mundu wamwendeirie, no muborithi ni aratariria koiga ni anengerirwo logbook ya ngari ino na nginyagia muthenya wa muthi nowe wina logbook iyo. Muborithi ni arorio igoti-ini uria moyene na mundu uyu mwikwirwo witagwo Cigari na akoiga ati mamenyanite ta mieri mugwanja mbere ya guka kwendaniria ngari, na ati mamenyanite tondu muborithi ni akombaraga ngari ya mundu uyu ungi ya matatu mbere ati akomborete matatu ya mundu uyu guthie mathiko kuria mwena wa Machakos, na hindi ingi agicoka gukombora ngari yake ya matatu tondu ni athiaga handu uhiki. Juma Haikal ririkana ndagweta Juma ririkana niwe muborithi, koguo ndoiga Juma ukamenya ni muborithi. Uguo mundu uyu retwo Juma ni aroiga Cigari na Cigari ririkana niwe mwikwirwo, koguo uyu Juma ni aroiga Cigari ati ni ari na ngari ya matatu na ati ni macokire kwendaniria ngari ino, no na marikia kwendaniria ngari ino yacokire kuoneka ikirumirira Were ati no macokire guikara mari arata kuri April 30 muthenya uyu noguo uria Were oragirwo. Juma ni ahurirwo thimu ni Cigari ati na ahurirwo thimu nigetha ahoywo ngari kana ahuragirwo thimu akihoywo ngari. Juma ni aroiga ati we ndari Nairobi hindi iyo ni kwendendaga gucoka Nairobi oimite na kuria mwena wa Nanyuki, nirio Cigari amuhurire thimu akimwira na bata na ngari ati tondu ngari yake yari thuku, uguo ni ahoyaga muborithi uyu ngari nigetha akagure spare parts, na hindi iyo ni atariria koiga arathie kuria Kirinyaga Road na ati agura maundu maya mothe ma spare parts ni gucokia ngari no igite egucokia ngari ino ya muborithi oro muthenya oro ucio mathaa ma miaraho. We Juma ni etikirire na akira Cigari agire cabi cia ngari kuria aikaraga na kuria ngari yari mucii gwake kuria Pangani
guku Nyairobi. Juma ni ahurire kazini yake, uyu ni kazini yake uratuika witagwo Abdi, amuhurire thimu na akimwira cigari ni aguka kugira cabi cia ngari oka munegererie no reke athie na ngari. No kazini ino yake kuratuika nake ni magane athiaga kuria mwana wa Maralal, koguo ni macokire gwitikaniria ati cabi itigona soja wa gate nigetha uyu wetagwo cigari oka akioe cabi na athie na ngari. Juma ni aroiga ati akinye Nairobi kindu ta thaa 8 cia miaraho, no akinya ni acokire kuona ngari riake ndiacoketio na uririkane metikaniire na cigari ati ni ekuoya ngari amihuthira na ni ekumicokia mathaa ta ma thaa 8. Juma aroiga agikinya ni acothiririe akiona ngari yake ndicoketio, akihurira cigari thimu na akioya cigari akiuga hindi no ni kurikia ararikia mihango yake ni gucokia ngari. Uyu Juma aroiga akinyira ri minogu, koguo arikia kuhura thimu no guthie athire toro na agigikoma na akomire utuku ucio wi wothe gugikia muthenya uyu ungi no acokire kurora na akiona ngari yake ndicoketio. Oregi akihura thimu na haha ningi ahurite thimu gwitia ngari yake tondu riu ni akinyete handu na kerera kuhuthira ngari yake. Hindi ati niguo cigari amwirite ati ngari ona metigite handu hari na car wash, na eno ni car wash yari handu hetagwo Ofafa Jericho. Koguo amwirite ngari ona ndinacokia ati ndametiga kwina car wash iri kure muna wa Ofafa Jericho. Juma ni oire maguru agithie ginya petrol station kana agithie ginya haha eriru haha hena car wash, na thie ona ndambire kuona ngari akihura thimu ringi. Hau niho acokire kwirwo ati ona ngari ndi thini wa car wash thini ngari yatiganitio nja wa car wash, no ni acokire kwirwo he mundu watumwo na nduthi nigetha amutwarire macabi ma ngari yake. Thutha wa kindu ndagika 5 mundu wa nduthi ni akinyire akinengera Juma cabi cia ngari yake, nake Juma akioya ngari yake agicoka gwithiira. Kuri mweri 2 mweri wa gatano Juma ni aroiga ati ni acokire wira ta kawaida na acokire wira wabici-ini yake koragwo nyumba yetagwo Teleposta Towers. Akoiga ona mweri 3 no athire wira, no atanathie wira ni acokire ningi gutwara ngari yo yake garage tondu ni ana thina haha na haria. No ni aroiga thutha-ini ati borithi ya DCI ni macokire kumuhithukira gwake mucii magioka makenyita ngari na ngari ya kururio nake ni acokire kunyitwo. Ni atwarirwo nginya DCI headquarters agicoka kuhingirwo Muthaiga police station. Ni ria acokire kumenya thutha-ini ati ngari yake ni akuruhanitio na ndeto ici ciothe cia njuragano ya Were. We aroiga mwikwirwo tiria mbere kumuhoya ngari ati ni amuhoete ngari ringi mwaka-ini wa 2024 na amuhoete ngari guthie mathiko ma muru wa nyina, nake muru wa nyina ati akwirire maandamano-ini maria mari kuo ma Gen Zs. Koguo aroiga giki ti kiundu kiari kia mwanya. Aya ni andu mari ndugu na ni mahoyanaga ngari, ni ahoetwo ngari oro mbere, no riu gita riri ngari yake gagicoka gukuruhanio na maundu maya ma njuragano. Ino ni ndeto irataririo rugano-ini ruru rwa page 1 ni gatheti ino ya The Standard, na niguka nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me gatheti-ini ino. Angikoo ni wenda guthoma kothi cia hospitality, we niwe turera wiyandikithie kuria gwa Cascade Institute of Hospitality. Aya maraguthomithia kothi ta hospitality management, maundu ma culinary arts, maundu ma ugendi, barista, maundu ma ubangi wa magongona, mixology na maundu maya mothe. Ni hindi mena woyani munene wa mwaka uyu. No ririkane andu aria megucagura guthomera kothi ici kuria gwa Cascade ni megwiko na munyaka wa gwikorwo makiingira thiini wa world class kitchen facilities. Aya ona ni mari mikawa, koguo na maundu ma attachment ni maundu makoragwo mahuthite, na ningi ni makoragwo na wabici itagwo ILO ya guteithiriria maundu maya mothe megi attachment. Namba yao ya thimu ni 0791 777 githie na mbere na gatheti ya The Standard. Riu mwaho wa ODM uria utongoragia ni SecGen witagwo Edwin Sifuna ni magire kiene report ya 10 point agenda na magakinya handu makamita ni uhenania mutheri mamitire fraud. Ni moigite ati report ino yarekereirio muthenya wa iyo ati ti kindu kingi maroiga ni minyonyo ya PL na makoiga gutiri undu wiho munene wa gukunyana Raila Odinga ukirite report ino rekereirio tondu maundu maria mothe Raila oigite marorwo maundu ya matiroretwo na matiotete kumulikika, na makoiga ati members ya kiama kia ODM riu ni menyihitie nginya gutuika kwaya ya President William Ruto ati aya no gitiro na gwitikia na macokete kuhana tari andu akwaya. No maracokire gukirira kamiti iria yandikite report ino ni kamiti iria yatongoragio ni Dr. Agnes Zani, na makoiga utiri undu ungi urari report ino otiga mihuhu, na makoiga marari maheni matheri na ati ino na ndirari report maroiga riri riothe ni itheru ihunyuku. Timu ino ya Linda Mwananchi ni irarutite report yayo niyo maretaga the 10 point lies, makiuga gutiri kindu kingi gikoretwo kiho ni minyonyo itheru na maheni matheri, na makoiga giki ni kiuru gia kunyarana na gukunyanira Raila Odinga uria waigite he maundu mabatie gukorwo makihingio na maundu maya matihingitio ihinda-ini riu.
Kiama kia DP riu nikiugite ati anene andu anene muno thirikari-ini ati ni mabangite kwigwatira thibitari ikoragwo na igweta inene thibitari witagwo wa Nairobi Hospital. JB Muturi niwe mutongoria wa kiama kia DP ni aroiga ati he andu megatu na andu meuge munene muno gi thirikari na andu aya matirakoma magiciria uria mekwigwatira na uria megucoka kwihuriria Nairobi Hospital. Ndumiriri ya kiama kia DP ni aroiga ati munene wa utungata wa muingi witagwo Felix Oskei mukahinda-ini ka mwaka umwe ati ni akoretwo na thinikiririo nene muno kuri members a board ya thibitari no ya Nairobi Hospital na ati members a board ona ni makoretwo makiheo mikana na makenderio guoya muingi na Muturi aroiga mubangi wa maundu maya mothe ti mundu ungi ni President William Ruto urenda gukorwo kana nenda gutigirira ni gwatira thibitari no ya Nairobi Hospital. Muturi no aroiga ati nikio andu mugwanja a board ya thibitari no meheretio na ni kurehetwo andu angi mugwanja nigetha maundu maya mothe ma wigwatiri wa thibitari no macoke gutwika ni megukinyanira. Directors amwe kuratwika ni monekete kai mekung'athia na kuratwika directors yo ni maheagwo thamaji magetwo DCI headquarters magetwo kuria kwa DCI headquarters Kiambu Road na ati ona angi ni macokire kuhithukirwo micii yao nigetha metikire kwehera na ati guoya ni wendetio muno kuhitukira honge ici cia DCI angi magacoka kwenderio guoya kuhitukira ruhonge rwa KRA na angi nginya ni marekaniriirio na abithaa kuma ruhonge rwitagwo Financial Reporting Center. Muturi aroiga President William Ruto ni waracema thibitari uyu na ati arenda kuoya thibitari uyu kuhitukira proxy ni jaguti ciake kogwo ati President William Ruto arenda kuoya thibitari wa Nairobi Hospital ahuthirite jaguti ciake na ati kuratwika thaa icio uguo mundu werekeirio thinikiririo ni chairman wa board nake mundu wetagwo Bakre Onyambo ati ni arekereirio thinikiririo thibitari uyu ni uracemwo. Muturi na kiama kia DP maroiga thibitari uyu ni guthii urathie na ati urenda kwigwatirwo ni andu meuge na andu anene muno thirikari-ini gutithia tugicoka tuthie na mbere na kurora maria me ngathiti-ini no ya The Standard. Munendera igwa nyotete tutigira aciko tunyuega cai mwana na nwendete kamukawa gaka muno ni tutingiro menya niki siko tatukiraga cai na ihenya. Sawa. Aya, karibuni. Sayo no athakara muno korugitwo na kimani siko ndukire mundu uyu thiri ni macani ma Eden Tea nikio customers haha hakwa matitira kunywa cai ona gwakwa mucii macani no ma Eden Tea na kumenya maingi megie macani ma Eden Tea ni hwaini tukihumuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mahinda ma kuongerera magetha maku riu ni makinyu. Pioneer Hybrid 30G19 ni mbegu irakuhotithia kugetha mihuko 50 nginyagia mihuko 90 hari o ika. Pioneer Hybrid 30G19 ni mbegu itiragia riũa na mĩrimũ. Kumenya maingi megie uri ongerera urimi waku wa mbembe ni tukihumuka na Man Simon Kata mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kameme Kayuka Muingi tugethathaũra magathĩti. Aya gacokereria tugithi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ ya The Standard na itanacoka ngathĩti-inĩ nĩ wĩharĩirie WRC safari rally o ũndũ ũmwe na maũndũ maya makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya KCB nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Ndeto nĩ yothe ĩkoragwo ĩgĩkĩra kũrĩa Vasha nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria arata aku nĩ ihinda rĩa gũkenera mwago wa safari rally. Kenera KCB Den Experience kũrĩa mwena wa Elementaita mweri 14 nĩ Jumamothi tũcoke tũrĩkĩrĩrie Hell's Gate mũthenya wa Sunday mweri 15 na kũingĩra thĩinĩ wa KCB Hospitality Den. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa mwago mũtheri na nĩ free kũrĩ customers othe a bengi ĩno ya KCB. Ngĩcoka o rĩngĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu controller wa budget COB nĩoigĩte atĩ wabici ya mũtumia wa Deputy President Kithure Kindiki atĩ ĩno nĩ wabici ĩmeretie makĩria ma ciringi mirioni 44 na nuthu kahinda-inĩ ka mĩeri 6. Ĩno nĩ mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩmbeca. Gũtiramenyekana ona ũrĩa wabici ĩno ĩkoretwo ĩhetwo mbeca cia mũingĩ. Ũririkane ĩno wabici ndĩgayagĩrwo mbeca nĩ mbunge no wabici ya mũtumia wa Deputy President ona ĩtagaĩirwo mbeca nĩ mbunge nĩ kũratuĩka nĩ ĩmeretie makĩria ma ciringi mirioni 44. Maũndũ maya me riboti-inĩ ya COB. Ĩno nĩ riboti ya kwambĩrĩria Julai 1 nginyagia December 31 nĩ kuga no ko mbeca ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũhũthĩka tondũ ĩno nĩ riboti ya kahinda ka mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩmbeca. Margaret Nyakango nĩwe COB aroiga atĩ he ũhoteku atĩ wabici ya mũtumia wa Kindiki ĩhetwo mbeca kũhĩtũkĩra wabici ya Kindiki. Ũririkane wabici ya Kindiki yo yenyewe ĩhetwo makĩria ma ciringi bilioni 3 mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩmbeca. President William Ruto nĩoigĩte atĩ budget cia wabici ya First Lady, wabici ya mũtumia wa Deputy President na ũndũ ũmwe na wabici ya mũtumia wa Minister mũnene ũrĩa nĩ Musalia Mudavadi nĩoigĩte
ati wabici cia atumia ciothe itireheagwo mbeca cia muingi ati nigetha thirikari inyihie witangi wa mbeca no kumbe maundu maya mothe mari minyonyo maundu maya ririkane maniriirwo mwaka wa 2024 hindi yo ni hindi iria kwari na marakara ma Gen Zs na andu a bururi wa Kenya hindi yo ni makanite ni undu wa witangi munene wa mbeca gukoneka ni muingi wabangagwo nigetha wambe ohorere wabici icio na gutuika itikoretwo ikigairwo mbeca ni muingi ni twacoka kwirwo ni COB ati wabici ya mutumia wa deputy president ni meretie makiria ma ciringi milioni 44 githie na mbere na maria megatheti ino ya The Standard kwe macira mangi meri riu me igoti-ini maya ni macira matwaritwo igoti-ini gukirira uthondeki wa kigina kinene kia infrastructure aria me igoti-ini ni moigite ati mubango uyu wothe wiyuire magecana ati ni mbeca cia muingi iria ugwati-ini wa kuhimbitwo ni maroiga giki ni kiundu tu gia gutigirira mbeca cia muingi ni cia cemwo ni ciario tau hena mundu uretwo Bernard Opere ni umwe wa aria mathiete igoti-ini na ni aroiga ati kigina giki githondeketwo nigetha mbeca ikahuthirwo gutari guthurimo na koiga ati Kenya ni gukorwo makoretwo makihenio na ati na Kenya ni mahenetio muno akoiga ati tweritwo kigina giki kirathondekwo nigetha ngombo itigithio no watho uria uthondekete fundi no riu ni ugite arugamiria kigina giki no makombe tweritwo ati kigina giki kirathondekwo nigetha tutigithie ngombo no watho wa guthondeka kigina giki kuroiga aria marugamiria kigina giki no macoke oho na makombe mbeca koguo kiundu giki giothe gikoneka kiari kia maheni ti maundu ma ngombo meragwo ati ni matigithio Opere ni aroiga ati he ugwati wa uici munene wa mbeca cia muingi mubango-ini uyu wothe tondu mbeca itirihota guthurimika na mbeca haha iteguthurimika no cirio na ciyo ori andu mekwenda Opere ni aroiga ati fundi ino no ikie bururi irima-ini inene muno tutakahota kwiruta uririkane ni andu magithie makombe mbeca na matucoke matuikie irima-ini inene muno aroiga giki ni kiundu kingigicoka gutuika ni ugwati wa muthenya wa rucio kuri bururi wa Kenya mundu ungi wigoti-ini nake aretwo Kimunto Ateka nake akoria kigina giki kiagite guikio thiini wa kigina kia muingi niki gitikitio thiini wa consolidated fund koguo ni aroiga kigina giki kibati gukorwo gigikio haria igina cia muingi cikoragwo kana haria mbeca cia muingi ikoragwo nigetha gucoka gutuika aria mena wigiriki wa guthurima mahuthiro ma mbeca ici ni megwikorwo mena kanya ga gwika uguo thaa ici ugukorwo tuika controller wa budget ndari handu mubango-ini uyu wothe na haha niho mbeca cikuyirwo ona COB ndari menyaga uria mbeca ciahuthirwo thiini wa kigina giki kinene kia infrastructure haha mbeca ciahota kurio tau tondu gutire mundu urimenyaga mbeca kana ni itahirio ona gutire mundu urimenyaga ciatahio ciathieko haha mbeca ciahota gukorwo ugwati-ini ngithie na mbere na ngatheti ino ya The Standard riu thirikari o ringi ni hithukiire mutito wa Karura President William Ruto gaka ni kaundu koikaine ati ni atuire etuite uria ari champion wa maundu megi umenyereri wa riera ni akoretwo agitwa champion wa maundu megi uhandi wa miti na president ni akoretwo akiuga uria muharine wa mbere maundu maya mothe megi umenyereri wa mititu hehe ndio igite uria thirikari yake gwikorwo igitongoria mihango ya kuhanda miti bilioni 15 no kurikana nginya hindi ni twakinyaga handu tukaheo thiguku tukero ati gutiro ndungi urekwo maundu-ini macio ma thiguku kana mahinda-ini macio ati no miti irahandwo no iyo gukoneka no miario uyu niguo uma ngatheti ino raiga miti no gutemwo iratemwo bururi-ini wa Kenya no riu ringi mutito wa bata wa Karura ni uhithukiirwo ni kuratuika tayari kaithatu cia mutito wa Karura ni irikitie gutherio na igatherio biu na itheretio ati nigetha gwakwo barak cia ruhonge rwa NYS no niguo ningi muingi uhingicwo kurerwo ati miti iratemwo kana miti itemetwo nigetha guthondekwo tuta ya miti ati matema mutito wa miti mikuru mathondeke tuta na gaka ni kaundu gekiriga ni ta gukiria mundu ukomete ukamwira ati ngwendaga gugukiria nigetha unywe dawa cia toro tondu mwatema miti nigetha muhande tuta nona kuri uguo minister wa miti witagwo Deborah Barasa aroiga nima turatemire miti nigetha tuthondeke tuta tondu turenda miti mingi ya kuhanda na turenda kuhanda miti makiria ma milioni 10 koguo turatemire miti nigetha tukorwo twina tuta cia miti no minister akiugaga ati matemete miti nigetha mekire tuta o we agacoka akoiga nima ni tugwika tuguthondeka nyumba cia NYS haha no agacoka akoiga NYS matigwikara muno guku megwikara o hanini dikio kana NYS marigikara iguru wa tuta tondu turero ni tuta tugacoka tukerwo NYS ni megwikara no matigwikara ihinda iraya ihinda riu ikuhi megwikara riu ka megwikara iguru wa tuta ici cigukihandwo tondu turero ni tuta mana ningi ni gugikorwo giakwo nyumba ici cia NYS no ino yothe gukoneka ni minyonyo irathie na mbere uririkane tayari ona maundu maya makirwo eka ithatu cia mutito uyu wa Karura ni cirikitie kuigwo thi muhuhuro iga ati guku kuratheririo kana miti iratemwo nigetha gukorwo gukiambatio manyumba minister akoiga ni maheni gutire nyumba turaka no we agacoka akoiga ni tugwika tugiaka wikaro wa
NYS ndeto ici ikaringana he nyumba irakwo ikorwo cia NYS kana ikorwo cia ruhonge rungi no ririkane NYS onao matirige ikara iguru wa miti koguo he nyumba cigwa koguo andu makoretwo makiuga gike giothe kiundu kia NYS ona no gikorwo ni kifunga macho ndeto ino ya NYS no korwo ni yakwamba guteithia andu mbao nigetha ona andu mangikona miako igiakwo merwo ni ukuririkana ni twigite ni tugwaka wikaro wa NYS Karura ni cemetwo muno na kuratwika mutito uyu anga urendwo tigirirwo ni wario o muthenya kurakorwo na jemo njeru cia mutito uyu wa Karua orodo no tureretwo horo wa mubango wa mutito uyu gutinio na miti thiini wa eka 51 gutemwo ni tweretwo ati hindi uyu muti uyu kana mutito uyu wothe ni ugikorwo ukitherio eka 51 na tweragwo eka icio 51 miti ni gutemwo ati nigetha barabara ya Kiambu Road itigirirwo ati ni yarama tucokete matuko-ini maria Wangari wa Maathai ahuragwo akigitira mutito uyu wa Karura maundu ni ho tucokete na mutito uyu ni wa eka 1000 uyu mutito niguo racemwo tayari ni kuratwika eka 3 riu miti yo yothe ithingirikia na maria meja wa bururi wa Kenya Riu Denis Sassou Nguesso arorete kuhotana ithurano-ini cia Congo Brazzaville ici ni ithurano igekwo muthenya wa Sunday Nguesso ni umwe wa atongoria aria mathanite ihinda iraya muno thiini wa Africa tuge ona thiini wa thi ti andu aingi mathanite miaka ino tondu athanite makiria ma miaka 40 na riu ni aroneka eguthie na mbere na wathani kuratwika ona titagithurano muthenya wa Sunday no ta thumbi agoka kuigirirwo ena miaka 42 na nigetha hotane ambite agatinangia mung'ethaniro na agacoka akauharagania guku gutiri mung'ethaniro gutiri andu mena kiere mararũgamana nake na rĩu kũratwĩka ona andũ aingĩ nĩ marona gũtirĩ bata wa gũkana thurana andũ nĩ maroiga tũtigathiĩ gũthurana tondũ nĩ tũramenya gũtirĩ gĩthurano gĩgagĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa Sunday Sassou Nguesso arĩ mũjeshi tene ambire gũthamaka gũkũ Congo Brazzaville mwaka wa 1979 agĩcoka agĩathana nginya mwaka wa 1992 hĩndĩ ĩyo nĩ acokire akĩhotwo ithurano-inĩ cia mbere cia ciama nyingĩ no Nguesso aikaranga nja hanini mwaka wa 1997 acokire akĩgarũra thirikari kuma agarũra thirikari na ekĩra gĩtĩ-inĩ ndarĩ enda kwehera endaga gugakwira gĩtĩ-inĩ no rio oigaga ndirenda gugakwira gĩtĩ-inĩ nĩ ndiehera ndioya agakĩehera rĩ tondũ thaa ici ũguo ena mĩaka 42 mũng'ethanĩro gũkũ kũratwĩka ona mbeca matirĩ magithĩtio kene makaga nginya mbeca ona mbeca cia gwĩka kambeini matikoretwo na mbeca cia kiene no nĩ harĩ mbere andũ erĩ marĩa mũng'ethanĩro arĩa monekaga mena mayũ aya nĩ macokire makĩohwo mĩaka 20 na mohirwo o gatene mohirwo mwaka wa 2016 na makĩohwo merirwo atĩ gũcindana na Nguesso nĩ gwĩkĩra bũrũri ũgwati-inĩ koguo nĩ ũndũ wa gũcindana nake makĩohwo 20 years aya nĩ andũ mohetwo makariganĩra tondũ mohirwo mwaka wa 2016 thaa ici ũguo mũng'ethanĩro gũtirĩ mayũ ona mũndũ ũyũ arorete kũhotana rĩngĩ mũthenya wa Sunday Nguesso ririkane nowe mũrũgamĩrĩri wa maũndũ mothe megiĩ gĩthurano koguo na andũ magĩthiĩ gũcindana nake na mundu urugamire maundu mothe megiĩ gĩthurano federa ya kĩama kĩa Nguesso ihana federa ya Russia hĩndĩ ĩrĩa yetagwo Soviet na agĩka kambeini nĩ gũkoretwo gũkĩonwo arangĩri maratwĩka nĩ akuma bũrũri-inĩ wa Russia arĩa maroneka mercenaries arĩa maroneka mena matharaita ma kũgegania koguo gĩkĩ no kĩũndũ tuoro ũguo guonekeka gwa gĩthurano o nĩ mũndũ anga nĩwe ta gĩthurano nĩ tawe kamĩtĩ ya gĩthurano nĩwe kira kĩndũ ena mĩaka 42 athanĩte makĩria ma mĩaka 40 aroiga nĩ atigĩtie tũndũ tũiganona koguo nĩ arenda aheo kahinda kangĩ nĩgetha arĩkie tũmaũndũ tũu ngathĩti ya Daily Nation Kenya nĩ mang'etheirwo nĩ gĩthĩna kĩa wagi wa maguta mũthia-inĩ wa mweri ũyũ kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka nĩ ũndũ wa mbara nditũ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Gulf kĩganda kĩnene mũno kĩa maguta kĩa Abu Dhabi gĩtagwo ADNOC na nĩkĩo kĩendagĩria Kenya maguta mũbango-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa G2G na Uganda haha no ĩgũgĩkorwo na mathĩna tondũ maguta mothe ma Uganda makĩgera bũrũri-inĩ wa Kenya kũratuĩka kĩganda gĩkĩ nĩ kĩahũrirwo bomu mbara-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia kĩganda gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kũhingwo koguo kĩganda gĩkĩ na gĩtiraruta maguta oho gwĩ thĩna mũnene tondũ ona meri cia ũrĩhi wa maguta itirahota kũgera njĩra ĩrĩa yũĩkaine ya ũrĩhi wa maguta ĩtagwo Strait of Hormuz gacĩra gaka kũratuĩka nĩ karĩkĩtie kwambwo nyambo cia bomu nĩ bũrũri wa Iran koguo na kũngĩkorwo kwĩna meri ciĩna maguta meri citingĩhota gũka nĩ ũndũ wa mathĩna maya mothe ataramu rĩu nĩ maroiga atĩ Kenya ĩna maguta matangĩhota gũthiĩ kahinda-inĩ ga ciumia ithatũ ndeto ĩroiga kwanja betũrũ ĩrĩa twĩnayo ndĩngĩgĩkĩria mweri 28 mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngũcokerere namba ya thimũ ya Cascade na we